akorwo kwina ashirika aku mareka uhiki ni meke akorwo nduramekithia ni sawa to mwaka uke utwire. Another thing, Bishop Ben ni urekithia andu muhiki na ndui maundu macio mothe waku ri wekire wa kiria wa City Hall that ucio ti uhiki bora ndwagirwo ukokigira andu moko ndwagirwo ukokirathima andu muhiki bandu tondu we wekire wa City Hall wagirwo gutumaga andu City Hall mageke uhiki tondu we mwenyewe nduri no hiki murathimire kanitha-ini. Wambe woe Joy umuikirie kanitha wambe ukahere mehia maku mothe na nikio uko na hiki aiki tondu wambe nduri watwara uhiki waku gigongona-ini gikarathimwo. Oya Joy mukeruhio hiki umutware kanitha-ini mbete icio cianyu murathimirwo na ngo ni Harrison Bishop Harrison mugwita mutuonio hiki twike hiki na andu othe moke mekire wuirani niwekira Joy gicuhi riki ni mweka hiki nigetha uhotage kuigirira andu moko we gutuigirira moko ati ni hiki urarathimira mundu na we wekire City Hall ri uguo ni kuga atia no muhaka uke utharie maundu macio uke kigongona-ini urathimirwo hiki nigetha uhotage kuigirira andu aria angi moko kamarathimira. Otherwise andu othe urikithagio hiki marithia magatigana